Dadindo Mariganela, Otoro, Anamute Muhadero, Anagoma, Gomatire Mahoa, Atoyama, Maduruna Puru, Professor Goge Joroga Gilayo, Professor Goge Joroga Gilayo, Odosinga Wari Pudorea Bilu, Wamanayo Puyo Piano Tuponana, Urale Moto Jachabadadi, Vena Dadindo Mariganela, Odile, Ikonabea Kenya, Okalani, Wamatio Marigayo, Professor Goge Joroga Gilayo, Professor Goge Joroga Gilayo, Odosinga Wari Pudorea Bilu, Wamanayo Puyo Piano Tuponana. Nemo ya wakona fukli kero ngai solution nene chitawo Professor Ogejo. Let's do this baba. Goodbye. Thank you very much, Sami Musani, and we really appreciate that song. Now we have the eulogy, and the eulogy will be read by Daniel Mungai and Wycliffe Kiari in English and also in Kikuyu. Please come in front to read the eulogy. Nĩ ihinda rĩa gũthomerwo rũgano rwa mũtigairĩ Professor Ngugi Njoroge. Andũ arĩa marathoma nĩ mahiũhe na ihenya, ũrĩa gũthoma rũgano rwa Gĩthũngũ, ũrĩa ũngĩ gũthoma rũgano rwa Gĩkũyũ. Karibu. Dr. Ndugu, naweza karibia. Bwana asifiwe. God is good all the time. Nĩ ngũthoma rũgano rwa mũtigairĩ Professor Samuel Ngugi Njoroge. Rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Daniel Mungai. Professor Ngugi aciarirwo kũrĩ tarĩki 6 mweri wa 5 1944 mwena wa Subukia. Aciari ake nĩo Njoroge Gĩthũkũ mũtigairĩ, maitwe mũndũ nĩ Irezi Fora, Jerry na Penina, nĩwe Penina Njoki, Penina Njoki, arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ wa kahũa na ũndũ ũmwe na mũgũnda wa irio ũrĩa warĩ wa mũthũngũ. Aciari ake mathamĩte kuma Rwaka na Limuru kĩambĩrĩria-inĩ kĩa 1920s thutha wa mũgũnda wao gwĩtahĩrwo nĩ thirikari ya Nyakerũ. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Kamau Lea Gĩcikũ, Daniel Ngugi, mũtigairĩ Joshua Kĩariĩ, mũtigairĩ Mary Wangui, Milka Karemi, mũtigairĩ Ismael Gĩthũkũ, mũtigairĩ Mũciri, mũtigairĩ Wanjikũ Kamau, mũtigairĩ Robert Wokabi, mũtigairĩ Jane Wanja Ng'ang'a na Monica na Joe Njeriga. Nyũmba yao yarĩ nene na ĩna mũthingi wa gĩkeno. Nĩguo kũmũkũrana na mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ na ũrĩa mahanainie rĩtwa, Ngugi ananagio agetagwo Gakũgi. Ona arĩ mũnyinyi, ũũgĩ wake nĩwekũranĩire na arĩ na iheo nyingĩ cia gwĩka tũmaũndũ tũtiganĩte na tũmwe twa gũcũngĩrĩria gũkunywo. Mũgũnda wa mũthũngũ nĩ wagucagĩrĩria andũ a mĩthemba mĩingĩ arĩa mokaga gwetha mĩeke ya mawĩra, na andũ aya maumaga icigo ciothe cia Kenya
magietha handũ ha gwaka mũciĩ, handũ mangĩrĩithĩria tũgondu tũnini, makũrie irio tũburoti-inĩ tũnini tũrĩa mũthũngũ amaheaga, na marere ciana ciao na mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua itemi-inĩ rĩa kwagĩria mũtũrĩre. Wĩra ũyũ warĩ mũritũ na wa gũturia mĩgongo, na marĩhagwo kĩndũ gĩtarĩ kĩene na makaheo kĩbaba kĩa mũtu. Kũrĩ mwana mũnini wendaga kũmenya mũno na ũrĩ na meciria matahingĩrĩirio, mũgũnda ũyũ wa mũthũngũ warĩ kũndũ gũthaka na gwa kũgegania. Atũũri a gĩcagi gĩkĩ matukanĩte na andũ ega ehokeku, na angĩ marĩ na tũmawaganu tũnini na tũmaheni tũragemererio. Tũraria ũhoro wa andũ me kĩriga arĩa matoĩkaine ũhoro wao wa na hau kabere, na amwe ao ciao ciaragio na mĩheehũ. Andũ a ngũĩ na inegene, etindia na a kwĩheta kuma ndũrĩrĩ-inĩ cia Agĩkũyũ, Ikamba, Jaluo, Waluhya, Tugeni, a kuma gũkũ marigainie Baringo. Ĩndĩ nayo bamĩrĩ ya mũthũngũ yaikaraga nyũmba thaka ya riri kũndũ kũrengereirwo nyeki wega, na aikari a kũu gũkũ mamĩonaga magĩcũthĩrĩria rũgiri-inĩ rwa Kaiyaba. Haha nĩho wendi wake wa mathomo na makĩria mabuku ma ng'ano, nĩcio novels, wambĩrĩirie. Andũ aya ngũrani a Subukia kwahoteka maumĩte mabuku-inĩ cia Ngugi wa Thiong'o, Steinbeck na Dickens, kũrĩa andũ maragia ta andũ a itũũra-inĩ rĩrĩa maranagia na mũthũngũ. Mũkami wa ng'ombe Mũikamba akĩgeka mũndũ na Gĩikamba, agathekia andũ akĩegekagia ahunjia athuri a kanitha ũndũ ũmwe na mũndũ na mũka. Gĩthomo. Profesa nĩekũranĩte ta mũthomi na agakinyanĩria maingĩ megiĩ gĩthomo. Ũnini wa gĩthomo gĩake kĩa mũthingi wambĩrĩire mwena wa Subukia atanacoka gũthiĩ Mĩcinda Primary mwena wa Rubaga Kwelbagon. Thutha wa kũhĩtũka kĩgeranio gĩa Common Entrance Exam, ũhotani ũyũ kũrĩ kamwana kanini kaumĩte gĩcagi mĩaka-inĩ ya 1950s warĩ ũtongia mũnene. Ũndũ ũyũ ũngĩarĩ o ũhotani mũnene, ona korwo gĩthomo gĩake kĩngĩakinyire o hau thukuru wa Mĩcinda. No rĩrĩ, kwarĩ na maũndũ maingĩ marĩ mbere metereire mũndũ wa Njoroge wa Gĩthũkũ. Arĩ na mangĩ manene marĩ njĩra thengia ya tũmawara we na gũthekania. Auma Mĩcinda, Profesa nĩetirwo thukuru wa Ngumo wa Alliance High School, na thengia ya mathomo arĩ na kĩheo kĩa mahenya na gũthaka mathako ma ngerekano. Thukuru-inĩ wa Alliance mathomaga na andũ me gatũ, ũmwe wao arĩ mũtigairĩ Profesa Julius Nene. Arĩkia mathomo gũkũ Alliance, aingĩrire Nairobi University kũrĩa athomeire literature, na thutha wa kũrĩkia akĩheo scholarship ya kuongerera mathomo Harvard University. Ona nĩarĩ athiĩ agathome makĩria, nĩathire na gũthoma makĩria thĩinĩ wa Leeds University bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Wĩra wa kĩambĩrĩria-inĩ wa Profesa waiyũrĩtwo nĩ gĩthagathago na kwaga gĩkindĩrio. Athamaga kuma wĩra ũmwe gũthiĩ wĩra ũngĩ hatarĩ kũrĩa marĩhi.
ahanaga ta mũndũ watarĩirio ibuku rĩa Dostoevsky watũraga rũgendo-inĩ harĩ ihinda rĩa mĩaka igana ũna nĩathomithirie Kenyatta University kũrĩa ateithĩrĩirie kwambĩrĩria rũhonge rwa literature. Nĩacokire akĩruta wĩra kambuni-inĩ itiganĩte ta KFA, KANU Headquarters, Kenya Times na Weekly Review. O gĩtagatĩ-inĩ kĩu nĩahũranĩire gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Nakuru North kũrĩa ang'ethanĩire na Koimbũra wa Mwere na Kĩhika Kĩmani. Mĩaka-inĩ o ĩyo nĩathakire mĩthako ĩtiganĩte na ngerekano kũrĩa National Theatre. Nĩathakire ithako rĩa mbere rĩa ngerekano rĩa television gũkũ bũrũri-inĩ rĩetagwo Tushauriane rĩrĩa rĩonanagio thĩinĩ wa Voice of Kenya mĩaka-inĩ ya 1980. Kũrĩ mwaka wa 1999 nĩandĩkirwo wĩra kambuni-inĩ yũkagĩrĩria ya Royal Media Services, na thutha wa ihinda inini ceceni ya Inooro FM ĩgĩciarwo na mũico agĩkinya mũciĩ. Kuma wĩra ũyũ gũthiĩ wĩra ũrĩa ũngĩ ũgĩkinya mũthia, na tũkĩgweta ciugo cia T.S. Eliot na rĩrĩ marigĩrĩrio ma gũthiũrũrũka tũgĩcera na gũkinya harĩa twambĩrĩirie na kũmenya handũ harĩa hau arĩ rita rĩa mbere. Leo at the end of all exploring will be to arrive where we started and know the place for the first time. Ũũ nĩguo akoretwo akĩharĩria mũtũrĩre-inĩ wake. Haha nĩho ekĩrĩire ũũgĩ na ũmenyo wake wothe wĩra-inĩ wake, mothe marĩa agomanĩte namo gĩcagi-inĩ kwao gũkũ Ndũbukia, ũũgĩ wa igũrũ wa mathomo ma Harvard na ũthaka wa mathako ma ngerekano. Nĩ kumana na ũhoti wake wa gũkorwo mũndũ wa gĩcagi, ndagĩka ĩyo ĩngĩ mwarimũ na gũtubanĩria na gũkorwo mũthomi nĩcio ciamũhotithirie we na aruna ake ta David Waihũra kũmemerekania tabarĩra ngũthi ya ihinda iraya ya Kera. Nĩarendete ngoro yake yothe kambuni ya Royal Media, eneyo na arũgamĩrĩri ayo na aruna ake aingĩ. Harĩ kuongerera ũmenyo wake wa kĩwĩra, Profesa Ngugi nĩatũtigĩra gĩthomo kĩnene harĩ kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, akĩruta wĩra mĩaka ya kũhurũka wĩra ta ũrĩa arĩ mĩtaratara ya thirikari nĩongereirwo kuma akĩruta wĩra mĩtaratara ya thirikari yongereire ũhoro wa kũruta kuma mĩaka 55 nginya mĩaka 60. No rĩrĩ anga profesa ndanyitire marũa macio ma ũhoro ũcio amu no ararutaga wĩra nginya rĩu ena mĩaka 80 nginya thikũ yake ya mũthia gũkũ thĩ. Ararutaga wĩra ũyũ tondũ nĩarawendete, na rĩrĩ harĩ we ũrarĩta wĩra ũrarĩ tarĩ mwĩto. Family yake na gũikarania na andũ nĩ atĩ profesa nĩacemanirie na makaikania na mwendwa wake Rebecca Wanjikũ mwaka-inĩ wa 1985 na makĩrathimwo na ciana ithatũ nĩo Kent Njoroge, Ngugi na Janet, Nancy Njeri Ngugi na Ndung'u Ngugi niwe Blessed. Nĩarendete nyũmba yake mũno arĩ mũthuri ithe na gukawe wa Shanice na Dennis. Ningĩ nĩarĩ na mwana warĩ mũkũrũ wetagwo Njoroge Ngugi, no kwa mũtino akĩhurũka o ũndũ aratuĩka mũndũ mũgima. Profesa Ngugi ararĩ mũndũ mũtana, nĩarerutagĩra gũteithia andũ a nyũmba yake na arata. Andũ aingĩ nĩmagĩte na mĩeke ya gũthomera kothi itiganĩte nĩ ũndũ
umwe na mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra ũteithio wake. Nĩ arataraga arĩa maramwĩtaga mama kwĩrutanĩria mũno mũtũrĩre-inĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ erĩ ao mĩaka mĩingĩ thutha-inĩ ũcio nĩ marũmĩrĩire makinya wa gũcaria kĩhoto kĩa IDPs. Ikundi icio nĩ hamwe na Enos Pukia Welfare Association, Kenya Internally Displaced Person Living Community, Squatters Self-Help Group na Kenya Unity Cultural Organization. Harĩ ũhoro wa wĩtĩkio nĩ atĩ Profesa akũrĩire kanitha-inĩ wa Presbyterian Church of East Africa nĩguo PCEA na no kuo abatithĩirio. Kũrĩ wa mwaka-inĩ wa 2009 nĩ aingĩrire thĩinĩ wa kanitha wa Ministry of Repentance and Holiness kũrĩa aratungataga ta pastor na gũikarĩria gĩtĩ wa kanjũ ya athuri a kanitha igongona-inĩ itiganĩte. Akĩhurũka aratungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa athuri a kanitha thĩinĩ wa Airways Day Altar. Ũhoro wa gĩkuũ gĩake nĩ atĩ matukũ matarĩ haraya Profesa nĩ arakoretwo akĩhũrana na mathĩna ma mwĩrĩ marĩa nĩ hamwe na maitho kwaga kuona wega. Ona gũtariĩ ũguo nĩ eyũmagĩrĩria na ũcamba mũingĩ, nĩ erĩgĩte gũkoma thibitarĩ ena thĩna wa kũhihia na akĩhona agĩcokereria wĩra wake wa kũmemerekia tabarĩra-inĩ ĩrĩa endete ya Kera. Ĩrĩ kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ mweri wa 29 mweri wa mũgwanja nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani kũgarũrania ciugo cia Shakespeare the stage ndũgamĩte na atĩ nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũndũ akaima stage. Profesa Ngugi nĩ aroigire ũhoro na ithuothe nĩ tũteithĩkĩte, no twĩrahe ihinda rĩrĩa aratũranĩtie na ithuĩ. Nĩ atiga mũtumia wake Rebeka, ciana ciake 3 na tũguka 2. Nĩ Ngai waheire Profesa Ngugi na ndoĩ wamũcokerera rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Reke tũrogerwo na Gĩthũngũ nĩ ũndũ wa arĩa matanaigua rwario rwa Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. All the time.